Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Twaingĩra hau hetagwo ha gũtiriha. Tũgĩikĩria tũgũikĩrie he kĩũria gĩkĩ ngũkũrĩtie. Mũtumia aroria haha akauga egwĩka atĩa mũthuriwe ndonekanaga mũciĩ ũcio, mena ihĩĩ 3. Akauga tiga ona kwenjwo, ciana ici twaragwo nĩ cousins ciao me close na mamawe, ngwĩciria nĩ ithe mũnyinyi gũkĩra nginya ithe ũyũ mũmũciari. Akauga mũthuri ta ũyũ egwĩkwo atĩa? Nĩ kĩeha kĩnene mũno na nĩ wageithio nĩ Tongono na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgo wa Kahari. Tongono ndimwĩrĩgĩte. Arĩ o kuo. Very nice. Tũrarĩ nake mwaki no ndathire mwaki wa 45 ngĩkora nake nĩ aima. Aha, okay. Handũ tũragĩire na hako hau na rasta ũngĩ mũrata wakwa Mũmbũi wa haha Ũndĩrĩ. Kana ndamũmenya. Nĩ wamũmenya? Mũirũ, mũirũ mũraihu. Na akoragwo airĩte ta rasta ũngĩ ningĩ wĩ Mombatha. Nake geithĩke mũno kũrĩa arĩ. Rasta ũcio ndamũmenya. Nĩ twĩrĩga gũikara nake na tũkĩaria mũno. Angĩkorwo nĩ ũrĩa ndĩrecirĩria wa haha Ũndirĩ. Wĩ wa Ũndirĩ. Ĩĩ, na nĩ mũkĩama mwega mũno. Mũno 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 na nĩarenda mũno rũĩ rũcoke mũkaro. Ĩni ĩni. Ĩĩ, ena bata mũno wa ũgĩkũyũ ũcio. Nĩ akũgeithia. Ah, ndageithĩka. Okay, tũkugaga gũtuĩka mũthuri mũkindĩrĩku nĩ gũkiuga no nginya ũkĩgaidi ciana, no nginya ũgĩe time na ciana. Na njohi ĩno yokire gĩkũyũ-inĩ o ĩrĩa mathĩna marĩa mothe tũkũheanĩte ikereka rĩa mbere, ũhoro wĩgiĩ kuma ũgũrani na maũndũ marĩa mothe mahĩngĩcanĩte magatũma andũ manyuithio njohi nĩ ngomi. Nĩo matuĩkĩte rĩu atumia athuri ta acio muonwo rĩmwe, mũndũ ndekwarĩria mwana, mũndũ akĩinũkaga gũgĩkĩa, ũngĩkorwo ũinũkaga thaa 9 cia ũtukũ rĩ, ũguo nĩ ũgũkorwo wĩ toro ciana igĩthiĩ thukuru, ũcoke ũkĩre kĩndũ thaa 5, ũthiĩ ningĩ ũnyue njohi, ningĩ ũrĩa ũkorwo gĩthaa kĩu, gũtirĩ hĩndĩ mũkonana na mwana. No nĩ wega mũndũ agĩe bond na mwana, especially niĩ njugaga mũthuri nĩ gũkorwo e very interested na gĩthukuru ya mwana, tondũ thukuru nĩyo one of the things iria cicepaga mwana. Mwana agĩthome na kĩnya hinya, ũgathiaga thukuru mĩcemanio, ũgakĩmenya mwana waku arakũra atĩa. It's very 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 important. No thuri ta acio rĩ, noguo tugaga Ngai no akĩmateithirie, tondũ nĩ mũndũ mũgima no ũciarĩte ciana icio no ndekwenda kũbond nacio. So nĩ maũndũ maingĩ mũno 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 mekũmũhĩtũka na gũtiagĩrĩire ũguo. No nĩ gũkorwo ũgĩ spend time nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo masculine energy. Mwana eragwo nĩ both energies, feminine and masculine. Hĩndĩ ya kwaga energy ĩmwe, either way nĩ kũgĩaga thĩna, tondũ challenges iria kana kaũndũ karĩa gekagwo nĩ mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu nĩ tofauti. Ta rĩu niĩ tũgĩtua gũthiĩ handũ na mũtumia, ngĩũkĩra gwĩthamba ũguo no nginya akorwo nĩ mindira aretha, tondũ ngwĩthamba njũke njĩkĩre nguo na ndurumie ngari. Ndũigua ethambire ndagĩka ta 30 mbere. So rĩmwe nĩguo ndamwĩraga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ingĩkorwo ndatigwo na tũirĩtu tũtũ gũkũ rĩ, ũhoro ũcio wa grooming rĩ, ndingĩhota gũtuonia. Tondũ we nĩ niĩ nĩ ihenya niĩ ndaingĩra ndethamba babu rĩ, ndoka ndehaka maguta na ũthiũ rĩ, na ndacanũra njuĩrĩ, ndekĩra nguo akĩrĩ ũguo. No we nĩ ũkuona hena tũmaũndũ. So that is to mean ũngĩkorwo niĩ Njenga mũtumia rĩngĩ ndarĩ ho, nĩ andigĩra airĩtu, society nĩ ĩkũnegena Karanja ahikania, tondũ airĩtu acio ndĩhota kũmare. Na ũkaigua nĩ gũthiaga kaũndũ, ũkaigua na gũkĩrwo warega kũhikania nĩ ta haroneka kahena kaũndũ mwĩnao, na ũkaigua nginya your sisters na mamu wanyu nĩ mekwambia nginya kũhonji ciana ya tondũ ndwĩtĩkĩrĩtwo wĩ ta mũthuri ũrere kairĩtu. Na ithuĩ rĩ, single mothers aya rĩ, twetĩkĩra marere ihĩĩ rĩ, yes, amwe nĩ choiceless, no amwe no matue athuri acio athuri ao kana mũndũ ahike mũtumia wake rĩ, there is no issue about it. Aya twetĩkĩria marere tũhĩĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tuone he sawa mũtumia kũrera tũhĩĩ na tũtionaga he sawa mũndũrũme kũrera tũirĩtu e wika? No nĩtuonaga he sawa mũtumia kũrera tũhĩĩ na akarekererio, no ithuĩ tũroka kuona thĩna ũcio rĩu makĩrua. You get it? No iguo nĩ Njenga ndethamba hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wakwa aretha mindira ũguo, ngorwo ndĩna tũirĩtu rĩ, ndakona ndahikĩrĩria mũtumia ũngĩ rĩ, nĩ egũtuonia ũrĩa mũndũ ekaga grooming, maguta anga ma ũtukũ na mũthenya makĩ ũguo kairĩtu ũrĩa ke nĩ ũndũ wa kwĩha ũguo. Ningĩ ikara na kairĩtu rĩ, kangĩharagĩria ta mũndũrũme. Narua narua kaumĩrĩtie. Ndwanyita? Haya, nake mũtumia ũcio ngũmatha ikara na kĩhĩ rĩ, kĩngĩharagĩria ta mũirĩtu. So ũgakora kĩhĩ nĩ kĩhĩ no nĩ ta mũirĩtu thĩinĩ wake, tondũ ona ndarĩ ona mũndũrũme ũreharĩria faster, aragĩrio kahora nĩ nyina agĩkagwo atĩa. So nĩ ũgũbatara kuona mũndũ ũraingĩra bafu agethamba agacomoka agĩikũrũka harĩa kĩanda na ngui nakĩo kĩhĩ kamuma thutha, nako kairĩtu gakonio nĩ nyina. Mũndũ ndambaga gacuĩrĩ nĩ gathondekagwo nĩke na ndimenyaga nĩkĩ, na nĩ ta arũme othe gũtirĩ gũtirĩ mũtumia ũngĩharĩria na ihenya gũkĩra mũthuriwe. Na nĩ by the way ndũngĩhota kũmenya nĩkĩ makoragwo magĩka honestly. Ndũngĩmenya tondũ we ndũrĩ mũndũ mũtumia. So the same case here, haha twetĩkĩria ta rĩu andũ mokaga makoiga mũndũ akoiga, hey, niĩ kĩhĩ gĩakwa rĩ ndĩrakorire gĩkĩhaka mascara kana akĩhaka nyamũ icio cia njuĩrĩ, kana ndaruta wigi kĩhĩ gĩgekĩra, tondũ kĩhĩ kĩu kĩrageria kũ emulate ũrĩa wĩkaga. So nĩ gũgũbatara mwana arerwo nĩ ithe na nyina. We wauma kĩhiko-inĩ gĩaku, mũndũ ũyũ mwĩ ndũgũ nake nĩ akũhikie, na we mũthuri ũyũ tuĩka strong enough atĩ no ũgĩe atumia erĩ atatũ twĩ hamwe, na hangĩkorwo no hakinye hau rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka society, tondũ ciana icio nĩ cikũgĩa mũrori. No mwana ũyũ wetĩkĩrwo, tondũ wĩigua mũndũ akiuga ndĩ rĩu he mũndũ wokaga wabici gwakwa akanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩ single mother, ndĩ single mother, ĩ ndĩrenda gũthiĩ kwĩgũra. Ũkamwĩra na mũhe mũndũ mwĩ ndũgũ ĩ mĩaka ĩigana, mĩaka 5 rĩu, kana tangĩkũhikia. Ũgakora agĩkwĩra, ĩhĩ, niĩ ndingĩhika rĩ mũtumia wa kerĩ, no wakwa no agoka, reke njeterere wakwa. Nake ũyũ nake rĩ nĩ weak mũno kũrĩa gwake, ndangĩhikia mũtumia wa kerĩ tondũ no egũthiĩ kuoywo irore gwake nĩ OB, athiaga gũcokia ciũria kwĩ mũka, tondũ tweherire thingira, tũtirĩ na thingira rĩu, tũgĩtuĩka weak men. So hatangĩgĩa na ga cohesion kau, ciana citũ no cigũthiĩ na mbere gwĩka atĩa? Tondũ mwana ũcio arerwo hatarĩ mũndũrũme, hena kĩndũ ekwaga. Na by the way, Njenga, ta nĩ ũrĩrora andũ aingĩ thikũ icio no ũkĩrĩha mũndũ na kana nĩ public transport kana nĩ kũ, ũrona mũndũ etagwo Paul Waithera. Yeah, Simon Wambui, yeah. Ephantus Wanjiru, nĩ ndĩmonaga haha sometimes ona ũkĩgũra kĩndũ ũguo ũkamwĩra nipe namba ya Mpesa, ũgwĩkĩra rĩ ũkona yaruta. Nĩ ũyũ werire Agĩkũyũ makorwo comfortable na ciana cia ihĩĩ kuoya ibandĩ na manyina mao. Watika ũkĩnengere brother yaku, ũciĩre atĩrĩrĩ, Thiĩ kwĩ brother yaku. Na he kaũndũ ngũgweta haha, tondũ Mũigai wa Njoroge mũrata wakwa na njĩra ngũgeithie, twarĩ nake ira. Ĩĩ, ndageithĩka. Mũigai wa Njoroge kuma e mwana rĩ, agĩthoma thukuru rĩ, athoma na gĩbandĩ kĩa mamawe. Mamu wa Wanjikũ ageithĩke harĩa arĩ. Ona kũnja mamu wa Wanjikũ nĩ kwenda atangĩendire rĩtwa Mũigai etagwo Mũigai wa Wanjikũ. You see? No nĩ kũhĩga kauga atĩrĩrĩ, kĩbandĩ gĩkĩ kĩa Wathĩrũ rĩ, nĩkĩo gũthoma nakĩo, tondũ nĩ my brother. Na nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, mũndũ mũndũrũme eĩtanagia na mũndũrũme. So atumia arĩa marahe ciana ciao ibandĩ makoe nacio, ũkaigua mũndũ etwo Paul Waithera, no ũkaigua njamba ĩyo ĩkĩaria ũru mũno ũhoro wa athuri. No niĩ ka video karĩ mũndũ anyararaga ithe, ithe amwĩtĩtie fare, akamwenda ndangĩmũhe. So I mean, tũka raise boy child, tondũ atumia amwe mena bitterness na arũme rĩ, ĩgakorwo nĩ mũndũrũme no nĩ athũire ithe. Mwana angĩka ũkambĩrĩria mũthĩgi ũkehera, mwana ndegũcokio kwĩ mama we aciarwo na mbũri, mwana ekũrerwo tu bua, ũgakoraga nginya nyina nĩwe wamũruithia, nyina nĩwe wamũtwara akagũrane, nyina nĩwe kila kĩndũ. Rĩu mwana ũyũ rĩ ambĩrĩria irumi hau cia ithe cikamũtwara ũkiri-inĩ. No disconnect ĩno twĩnayo ya maithe na ihĩĩ ciao, tũgwĩka atĩa tũmĩcokie, tũcokie? Tondũ ũgakora maithe na ihĩĩ ciao nĩ maratigana mũno. Niĩ kĩrĩa ingiuga rĩ, wa mbere nĩ mũndũrũme atuĩke strong. Ndĩna mũcemanio wa arũme ngwĩtana. We need strong men. Mũndũrũme atuĩke strong, that's number one. Number two, atumia mahuhũke mahũri, matiraiguithĩka, mararia ma ũmaiguaga TikTok, arũme nĩ gĩko, nĩ takataka, nĩ kĩkĩ ndio mũndũ ũcio na a single mothers aya nini mathiĩ methe single mothers cia mĩaka 70. Mũndũ ũkanyuĩrĩire. Mũndũ ũkanyuĩrĩire. Ona Wangarĩ wa Maathai oririo, nĩkĩ ũngĩrira mami ũĩkaine bũrũri mũgima, waheo Nobel Prize, eh? Gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ Wangarĩ wa Maathai. Augire, niĩ kĩndũ ingĩrira nĩ mũthuri. Nĩ njiguaga nĩ ndagire kĩndũ tondũ ndagire family. Ũguo nĩguo Wangarĩ wa Maathai augire. Tũrarĩ nawe haha, gavana wa igũrũ akĩhika. Tũraria ũguo tondũ nĩ public figure. Gavana mũgima ndarĩ kĩndũ agĩte. We nĩ ũrakĩona gavana nũ aretha Waiganjo mareka ũhiki. Tũrĩ na aya Susan Kĩhĩka. Kana ndĩraria maũndũ ũtaiguĩte, Njenga? Ndĩmaiguĩte. Nĩkĩ Susan Kĩhĩka atarĩ? Nĩkĩ Waigũrũ atarĩ? Andũ acio marahika nĩkĩ? Na ũkona Ruto nĩ mathiĩ na ũthoni nĩ wekwo. Nĩkĩ kĩratũma mahike? Nĩ mbia? Nĩ mbia? Githĩ ti kũrora? Nĩkĩo tũraiga atĩrĩ, mũtumia ahuũke mahũri, amenye atĩrĩrĩ, ciana ciake citarĩ na baba wao rĩ, citirĩ na ũithe. No rĩu rĩ, mena income. Gwakwa gũkaga mũndũ akarũgamia haria hau nja. Nĩ mendete haria mũno atumia na Lexus. Aingĩra gwakwa kanja, niĩ Karanja ndarĩ wa ciana inya, ndigĩtie kau. Twenjera matũkoraga nĩ kĩrumi kĩa mũthuri wake. No hĩndĩ ĩyo akĩrumwo augaga atĩrĩrĩ, kĩrumi kĩa mũrĩu gĩtingĩnyita. Aca, kĩu nĩ nĩguo maugaga, kĩu nĩ kĩrumi gĩa tũrĩka, kĩrumi gĩa tũrĩka gĩtingĩnyita niĩ. Hĩndĩ ĩyo mũtumia arũgamĩtie ũthiũ mbere ya mũrũme ũguo, aramwĩta kĩĩ? Ũngĩnjĩka atĩa? Amũikagia na gathuri. Ndĩmuonaga rĩmwe ngĩhĩtũka handũ. We wĩkĩ nĩkĩ nĩkĩ wĩnakĩo? Tiga nderu. Mũrũme nake akambĩrĩria kuga, nayo ciana icio ũreteya nacio citigagũteithia. Nĩma citigagũteithia. Tondũ mũgongoni nĩwe wĩna mũthĩgi na mbegũ yumĩte mbegũ-inĩ icio ũraruma. Ona andũ magĩũka obici ngamba kũmakiria. Niĩ Karanja ndarĩ mũhiku ĩ, ngiuma rĩu ciana cigana ciana igĩrĩ, rĩu ngoragwo Saudi Arabia, nĩ ndĩrokire, kĩĩ gĩakwa nĩ ndĩrona nĩkĩrenda kũgũrana, baba wathire, tiga baba tiga, ngiuma ngamwĩta kiraki, tondũ gacĩra kau ũragera gakuga nĩ gĩko, ũraruma mbegũ ĩyo ĩ gwaku. Mbegũ icio ciaumire he mũthuri ũcio, ona kĩrĩa ũngĩka kĩnene rĩ, wakora he mũrĩu bara rĩ, nĩ kũmweheria, no ti kũmũruma kana ũmũkue ũmũinũkie. No rĩu nĩ ũndũ wa hau, ndirarega arũme ti ega, ndirauga arũme nĩ ega, niĩ hakwa nĩ ndĩraigua tũrĩ ega igana kwa igana, no ndĩrauga atĩrĩ, atumia megwĩkwo atĩa mamenyerere matumbĩ mao? Mũndũ athiaga ũkore single mother wa 70 years athikĩte ciana, mũthuri wake anoga rĩ, oimagĩra kambĩ agetha kairĩtu ka mĩaka 20 agaciara nako, tondũ mbegũ tigathira, no matumbĩ nĩ mekaga atĩa? Nĩ mathiraga. Mũndũ arĩ na ciana agakũra atarĩ nĩ ũndũ wa gĩthũri tu. Mũthuri mbegũ ciake agathiĩ nacio kiri-inĩ, ũguo kũngĩgoka kũrehe thĩna, aume mũciĩ athiĩ ũguo. Ona no athiĩ ethe mũndũ wĩna ciana igĩrĩ aciarĩrwo kangĩ kamwe, ciana icio igĩrĩ nĩ cikamũciara. We maitũ wahuo wamba mahũri, waimba waimba waimba, we ũgaciarwo nũ rĩrĩa ciaku ũgathika nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩa mũthuri waku? Kũrĩkia tũrarĩkia. Kũrĩkia rĩu nĩkĩo ndĩrauga ndĩmatare hau nĩgetha memenye, na ndĩrona tũkĩgeithio nĩ kĩgoci wa imĩri. Ah, asante. Ĩĩ. Asante. Ĩni. Kaithĩka mũno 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 mũno. Mũrĩega, njĩtagwo Kĩbunja wa Ndicũ. Akauga eko nĩ kũrĩa Njoro. Akauga haha ndĩ na kĩũria, mũirĩtu mũkũrũ angĩhika oke kũracĩrio na ndathĩnje, wa kerĩ oke kũracĩrio na athĩnje, agĩrĩirwo gũthĩnjĩra kũ? Ũyũ wa mbere agĩrĩirwo gũthĩnjĩra kũ? Tondũ ũrĩa wa mbere ũyũ wa kerĩ oke gũthĩnja agĩrĩirwo gũthĩnjĩra kũ? Tondũ ũrĩa wa mbere ndaitire thakame, no athĩnjĩre kwa mwana wa tatawe, akauga cousin yake. Gũtiagĩrĩire hau, ona he kĩagararu already hau, he ũhoro ũcio direct. Wa mbere, ũgũrani o wothe kana igongona rĩothe rĩa mũgĩkũyũ no nginya thakame ĩitĩke. Kaĩ ona andũ marĩrĩa kĩ? Njigua andũ makiuga atĩrĩ, ng'ania ndaitire thakame, ngarigwo nĩkĩ tũravoid gũita thakame nĩkĩ? So nĩ athiĩte thakame, macoke mathĩnjĩre kĩagararu kĩu. Njenga, tene wa mbere wambe ũmenye, tene gĩkũyũ-inĩ gũtiarĩ cabaci, gũtiarĩ mĩcere. Ya? Ũguo na gũtiarĩ mbucĩrĩ. Ũguo rĩ, mũirĩtu auga nĩ aroka rĩ, no nginya kũrĩthĩnjwo, na kũu nĩkuo gũita thakame. Nĩ tũthĩnjire nĩ ũndũ wa ng'ania, nĩ tũrathire ngoima, twarongoreria. Mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ no nginya aite thakame. Gũita thakame nĩ kũhinganĩrĩirie, Njenga. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩathire gũtwara indo gũtarĩ gũite thakame, gũkũrĩo kĩ? Eheria cabaci na weherie rĩu maũndũ maya mokire atĩ no ũthiĩ mbucĩrĩ ũgũre. Rĩu no nginya ũyũ athĩnje, ũyũ athĩnje, ũyũ athĩnje. Gũthĩnja nĩ mahinganagĩrĩria, na mwatĩ na harika nĩ mahinganagĩrĩria, magacoka na gũkũ thutha rĩ, magakĩhinganĩrĩria ngurario. Tondũ no ũthiĩ no ũkorwo hihi we wĩna tũindo nĩ ũkũhota kũgũra ũyũ narua gũkĩra ũyũ, no gũtirĩ hĩndĩ mũkaguraria mbere ya ũyũ ũtagurarĩtie. Ũguo ngurario cikahinganĩrĩria. Mũgĩkũyũ nĩ ahete leeway ĩyo. Get my point? So mũgĩkũyũ tene ũgũrani wa thugo rĩ, wagũraga kairĩtu ge kwao. Karĩa gakũrũ no nginya kagũrwo na karĩa kangĩ no nginya kagũrwo. Tuge nĩ airĩtu tana. Ka mbere gakagũrwo gaita thakame mwate na harika kamũira kamũira marĩkĩtie kũgũrana rĩ, ũyũ wa kerĩ rĩngĩ agũrwo nĩ gĩtonga. No gĩtonga gĩkĩ gĩtingĩtĩkĩrio kĩgurarie mbere ya ũyũ mũkũrũ. Ũguo mũkũrũ akahũthĩrio tũindo na ngurario yake ĩgekwo nĩgetha magurarĩrio o ũrĩa mokire monete riũa. Na maite thakame o ũrĩa mokire monete kĩ? Monete riũa. So gũtirĩ ũhoro wa gũthĩnjĩra na hau atĩ anga woe kabũri anga ũthĩnje thakame ĩitĩke na ciũke ciĩ nyama. No, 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 no. Andũ nĩ mathĩnje ũrĩa kwagĩrĩire. Gũthĩnja ti kwa caitani, nĩ kwa Ngai. Ĩni, na no mbũri ĩyo no ĩgũcoka ĩkĩrĩo nĩgetha tũgĩe na nongorio cia ũhiki kana cia ũgũrani ũcio. Athuri geithĩkai, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ũtigĩtie kĩndũ ta ndagĩka inya ũguo. Athuri geithĩkai, tũteithie, tũteithiei. Mwarĩ wa maitũ nĩ oimire kũrĩa ahikĩte thutha wa mũthuriwe gũkua, no nĩ marĩ na ciana, na ciana ici nĩ ihikĩte na ikahikania. Aracokire arahika rĩngĩ. Kwĩ mũthuri ũkuithĩtie mũtumia. Kĩũria gĩakwa, nũ ũbatiĩ kuoya rũracio rwake na ciana ciake ibatiĩ gũtwara rũracio kũrĩ ũ? Haya, nĩ ahikĩte na akĩgĩa ciana. Akĩgĩa ciana. Wa mbere gĩkũyũ-inĩ hau harĩ ũthoni. Ũthoni gĩkũyũ-inĩ ti gũtwara indo. Nĩ njiguaga andũ makĩhĩtia hau. Atĩ ndatakĩrĩ kĩndũ arehete gwitũ. Ona atarehete kĩndũ akĩrehire mbegũ. Mbegũ ti ciake. Ĩ mwatĩ ũyũ na harika. Ona nĩguo tũroiga rĩu ndĩrenda gũcokanĩria ngĩcokanĩria arĩa maugaga atĩ ndarehete kĩndũ. Nĩ arehete ciana. Gĩkũyũ-inĩ property nĩ ithatũ. Tĩri nĩ property, mbũri nĩ property, mwana nĩ property. Rĩu rĩ, mwana ũyũ we waciara gũkũ rĩ, na mwatĩ ũyũ na harika warehetwo rĩ, na watiga gũkũ wathiĩ kũhika kũngĩ rĩ, no nginya ũthoni ũyũ ũragwo. Ũguo ũngĩthiĩ ũhire mũirĩtu ihu harĩ ũthoni, nĩ mũkaguo. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. As long as nĩ agĩa ihu, ũcio nĩ ũthoni direct. Nĩkĩo rĩarĩhagwo. Nĩkĩo rĩaharagwo. Korwo hatirĩ any connection, gũtingĩharagwo mahu, no ũragio nĩ rĩa ũgathiĩ ũkũĩga kĩrĩhe ihu kana ũgũre mwarĩ witũ. So rĩu we na ciana ciene. No nginya ũthoni ũrĩa wa mbere wambe ũragwo. Kũdiscusswo ciana ici cigũthiĩ atĩa. Kũdiscusswo mwate na harika ũgũthiĩ atĩa. Nĩgetha ũthoni ũcio woragwo rĩu amenywo kana nĩekũhika kũngĩ kana ndekũhika kũngĩ. Nĩwanyita? Hau nĩho key ĩrĩ. Na nĩho twaugaga point ngomi ndĩtunyagwo mwana. Mũndũ akahika, mũndũrũme agakua, akoima kwa mũrũme, agathiĩ akahika kũngĩ. Gũkũ ahika rĩ, mũrũme ũyũ akamũciarĩra mwana agatua ithe, na mũndũrũme ũyũ agathiĩ kũmũracĩria, ciana ciake cia mbere igĩrĩ igakua. Iria maciarĩte na mũthuri ũrĩa wakuire. Ngamwĩra ĩyo nĩ ngomi yarahũkaga ĩkoraga ciana icio. Tondũ ngomi ndĩtunyagwo mwana. Ndwetire andũ ao, ũkĩmera makũgũre makĩrega, we nĩ kuma waima wathiĩ. Ũyũ nake nĩ aima. No nginya gĩkuũ kĩrore protection ya ũndũ ũcio. Atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, we waima kĩhiko-inĩ gĩkĩ, ũgĩthiĩ gĩkĩ kĩngĩ, ũraga ũthoni. Waga kũraga ũthoni, indo icio ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ mũthuri ũcio wakũgũrĩte. Koguo ona ciana igĩũka kũracĩrio, igathiĩ kũu. Ĩni. Mũtumia, gĩkũyũ nĩ kĩamenyaga ũrĩa gĩkũhinga maũndũ. Ta rĩu mũtumia waku wĩna ciana ithatũ, angĩgũrũkia athiĩ kuo ũngĩ rĩ, na agũte na uge ndekwenda ũhoro waku rĩ, na ndũrĩ ũndũ ũmwĩkire rĩ, ndũĩ gĩkũyũ ũthoni ũgũrani nĩguo ũkuohagĩra mũtumia ũcio. Nĩ athiĩ nĩ ũrũre nĩ sawa, no we no ũgũthiĩ na mbere kũmũgũra. Ũrĩkie nĩgetha ciana cigakũracagĩria. Haya, rero tũrĩkĩrie hau. Mathaa nĩ mathiu mũno mũno mũno, ciũria nĩ nyingĩ mũno. Mimi aki natamani kuwa na bwana, but sasa nimeolewa mara mbili, but marriage life napata nimewacha bwana bila sababu. Noho nĩ acoke ũgũrani-inĩ wa nyina. Tũrore nĩ gũkora ngoma ingĩ itambaa na matamba ma rĩtwa, tondũ gũtirĩ ũgũrani nĩ wagũra, ũgũrani wathũkanire tene Njenga. So atangĩcoka mũciĩ ambe arore ũgũrani wake, na arore ũgũrani wa kwao, tũmenye nĩ ndigĩrĩra irĩkũ ici ciragiria kahika aya gũtũra ahikaga akiumaga. No ga process gaka tũreka ga kwĩmenya. Noko. Yes. No kwĩmenya. Kwĩmenya. Hi Njenga. Nilipata mtoto nikiwa kwetu but mtoto akakufa, nikaolewa na mtu mwingine. Sasa huyo mtu anafaa kutoa mbũri ya mĩruru? Please help. Ati uli aliolewa? Agĩire mwana e kwao, no mwana agĩkua. Thutha wa mĩaka ĩigana ũna rĩ, he mũndũ ũngĩ nake ũramũhikia. Nĩguo. Aroria mũndũ ũyũ ũrahikia rĩ, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũruta mbũri cia mĩruru mwana ũrĩa wa ndaciara? Mbũri ya mĩruru ĩgũkorwo ĩrutĩtwo nĩ ithe, tondũ rĩu rĩ, tũrore process ya Mũgĩkũyũ. Age ihu rĩ, ithe angĩatũmanire ya ethe mũthuri ta Kĩgocia, mũtũme mathiĩ makaheo ngoima iria ciethagwo cia kũhũra ime, na mwene ihu rĩu rĩ, arute mbũri ya gũkahata mĩruru. Mũthuri akĩremwo nĩ ũguo rĩ, ĩ mũthuri aremwo nĩ ũguo, githĩ rĩu tiwe gũgĩtheria mwarĩ, nĩgetha akĩendia mwarĩ rĩ, akorwo e mũtheru? Ĩni. Ĩni. No cio ũragũra na kũu, erwo andũ acio makamũhe mbũri ya kĩrĩa ya gũtira ya nyondo. Gũtira nyondo. Mere kwa heri. Asanteni sana eroreri na athikĩrĩria aitũ, mũno mũno Kaunda wĩ bypass, ũgeithĩke na ngeithi ciatũmwo nyingĩ mũno haha nĩ athuri ona atumia. Geithĩkai mwĩ kũrĩa mũrĩ. Niĩ hakwa njĩtagwo Karanja wa Mwangi, na ndĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria, ndĩ mũihwa na angũi a mbarĩ ya Mwenda, a marika merĩ mwathani ndĩ wa rika rĩa Maina rĩa ũkũri wa thĩ. Andũ aitũ a kũrĩa Marũrũi, mũgeithĩke mũno kuo ngũrĩire na njega. Nĩtũretha mũthenya ũmwe tũthiĩ Marũrũi kwa mami, mũgeithie. Njĩra, njĩra, niĩ ndĩ tayari. Ĩĩ. Namba ya thimũ ũngĩenda kũnginyĩra nĩ 0721 479 310, 0721 479 310. YouTube ũngĩthiĩ nĩ gũkora Gĩkũyũ Academy, Facebook Gĩkũyũ Academy, Twitter, Twitter anga ndirĩ, ngoragwo ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo atĩa? X. TikTok. Oh, TikTok. Na Twitter ĩretwo X thikũ ici. TikTok nĩ Gĩkũyũ Academy, Twitter ngoragwo ndĩ wika individually. Mwendwo nĩ Ngai, ngoragwo harĩa Kiambu thibitarĩ-inĩ, hakuhĩ thibitarĩ, nĩho obici yakwa ĩrĩ, nyũmba ĩtagwo Professional Center. Wahũra namba ĩyo, ndĩkuoywo nĩ niĩ. Nĩ kuoywo nĩ Ĩkuoywo no Wanjikũ. Wanjikũ ũcio ũkĩmwarĩria wega, kũrĩa ndĩmaugaga nengera Karanja thimũ, warĩria kahora, ũcio nĩwe secretary, nĩ ekũmenya ũrĩa tũngĩonana. Nĩ thayũ, thayũ. Thayũ. Na mũtirie thayũ nginya hĩndĩ ĩrĩa Thayũ. tũkona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thayũ. Tũgathiĩ na mbere na gũcokia ciũria ici. No ageithio mũno nĩ Reverend Pastor Henry wa Roga Wang'ang'a wa kuma kũrĩa AIPCA Kahuho Parish. Mũthuri mwega mũno mũno, ũngenagia mũno, mwena ũcio. Na no tũgathiĩ tũrore rĩrĩ athamaki 9. Kwĩna athamaki 9, 9 mũiyũru. Nĩ kũrĩ gwata ndaĩ, wanaruona, Mũtema kũmũ. wanarũmenya, mũtema kũmũ, gacuca, Gacuca. Mwariama, mũrũnga, mũiguithania, kagica, mwanĩki na kĩhoto. Kĩhoto nĩwe last. Nĩwe wa mũico. Ĩni. Na kwĩ mũgwanja mũru wa kĩũnũhu, kanua muonjore, na nĩo aingĩ mũno twĩ nao gũkũ, mũthigani, Mũthigani. Ũngĩ ũretwo mũthiora, mũinamia, munjuga, Munjuga. Mwĩhia na mũraga. Na mũraga. Ĩĩ. Na no kwarĩ ona kĩgoci. Ĩĩ, ona kĩgoci arĩ o hau. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Mũtindie thayũ, mũngĩ magũkumia Sunday, ndũkanathiĩ ũrĩa mĩtambo kũndũ kũngĩ, tiga haha kuma thinacara. Nĩguo, kwĩna ũndũ ona niĩ ndiramenya nĩ ũrĩkũ, mũtina njĩra. Kuma thinacara Sunday, ndũkanathiĩ ũrĩa mĩtambo kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Inooro Inooro TV. TV, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtwana. Mũtindie thayũ, mũngĩra ũrĩ magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na handũ mũtware mwena ũrĩa ũngĩ. Nakuo nake gĩthĩnji e tayari sana gũtũtwara matũra-inĩ. Mũthuri, nĩkĩ gũtũharĩrĩirie? Niĩ ndĩrenda kũririkania mwĩroreri atĩrĩrĩ, mũthenya wa Sunday, kwambĩrĩria Sunday ĩno ya mweri 14, nĩ ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene. Na ũkũigua ũhoro mũnene, nĩ ũhoro mũne. Ndũtige. Kwanja rĩu kĩrĩa kĩrangenia rĩ, mwĩroreri witũ nĩ akaigua kĩndũ gĩtagwo razzmatazz. Razzmatazz, razzmatazz, ndakwĩra ndego iria njemanirie nacio rũcinĩ rĩ. Hey, tiga tu. Nĩ ũhoro mũnene. Koguo mwĩroreri, mũthenya wa Friday, mũthenya wa Sunday, Sunday. ndũkanathiĩ kũndũ. Kuma Yakinya thinacara 6, make sure you are tuned to Inooro. Ndũkanathiĩ ũrĩa mĩta na wĩre ona acio angĩ, ũmahe ũhoro. Nĩguo. Ũmere mũthenya wa Sunday kuma thinacara cia hwainĩ. Mitambo ni Inoro TV kabisa. Reke ni ndambe ndore mwananchi kuria mashinani. Asante. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Commission ya kwandĩka arutani TSC ũnyitanĩire na ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET nĩ manĩire matanya ma kwandĩka wĩra arutani 20,000 mwaka wa thirikari ũkĩambĩrĩria nĩguo kũihũria ithenya rĩa ũnyihu wa arutani na mũno a irathi cia junior secondary. Ũhoro ũkinyanĩirio thutha wa gĩikaro gĩa thikũ 6 mwena wa Naivasha kũrĩa oho manĩrĩire mũbango wa kwambatĩria ngathĩ arutani. Anne Ngige wa Nyamũ nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makiaria na andĩki a mohoro mwena wa Naivasha, kĩama gĩkĩ kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Omboko Milemba kiugĩte maiguanĩire na komishoni ya kwandĩka arutani TSC kwandĩka arutani 20,000 mũtaratara ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi birioni 4. What the commission needs to ask, and they promise they have already asked the parliament for them to employ the 20,000 teachers is a total of 4 billion Kenya shillings. And then we have the 26,000 teachers who are supposed to be confirmed to PNP. That will cost the tune of 7.8 billion Kenya shillings. Thutha wa kũgĩa na gĩikaro kĩu gĩa thikũ 6 na rũhonge rũrũ, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Akelo Misori augĩte nĩ maiguithanĩirie oho kwandĩka arutani arĩa makoretwo makĩruta wĩra matekũrĩhwo mũtaratara-inĩ wa kwandĩkwo arutwo nĩo interns 26,000 kumagia mwaka tũrorete. We really appreciate what the government has done so far to recruit interns, to alleviate staffing in our schools. And therefore, currently now, KUPPET lamented the poor staffing of schools, in particular, junior secondary schools where only 2 teachers per stream currently handle all the learning areas. Misori augite ruhonge rwa TSC rurabatara ciringi birioni 1 kuma kuri thirikari cia kuriha arutani 30,000 aria marabatarania kwambatirio ikiro. Mibango ino irongoreirie kugacirithia mathomo na njira igwete guku bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Anne Ngige wa Nyamu. Nĩ wega mũno Anne Ngige wa Nyamu. Ngwatanĩro ya atungatĩri kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ marahoya arigitani metĩkĩre gũcoka wĩra-inĩ nayo thirikari ĩthikĩrĩrie makaya mao. Monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na ũrĩa thirikari ĩroerera ndeto ĩno oro hamwe na maũndũ maingĩ marĩa maragia mũingĩ ta thogora wa mũtũrĩre na ndereti ĩno ya bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro. Maugĩte atĩ ona mũtongoria wa bũrũri nĩ wa bata nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩrora maũndũ maya makĩria makaya ma mũingĩ ũrĩa ũraigua ta ũtiganĩirio. Sasa tumeona watoto wetu wakifunga shule, wengi wamekufa kwa mabarabara. Ajali bado zinafanyika. They have floated the rules ambayo Michuki aliweka. Alafu nothing is happening. Kwa hivyo ninaomba nikisema ya kwamba tafadhali, umenyamaza kwa muda mrefu, mwezi mzima ni muda mrefu. Amuka na useme kitu ambayo inastahili kutuongoza sisi kama wana Kenya. Lakini serikali msiwe pia na shingo ngumu ya kuwasikiliza. Mmeimba mwezi mmoja imepita, mwezi mzima mkiimba mambo ya kuongezewa kidogo. Serikali muwe na masikio ya kusikia kilio cha raia. We have never had the government ikionyesha ya kwamba ile mbolea gushi fulani ndiye alifanya. Sure. Na ni watu, si hadi ni watu wadogo. Mtu kama sisi utapitia wapi? Si hao ni watu wale ambao wako kwa serikali yenyewe. Yeah. President pamoja na watu wake ambao wako juu. Hiyo kiti yenu iko na fujo ndani, iko na wakora. Na muhakikishe kidole kimoja kitafanya unawe mkono wote. Tutawanawisha nyote. Kiama kia arutani no ngwĩciria tũrome rũgano rũngĩ rwa rwĩgiĩ ũhoro wa atĩ kũrĩa mwena wa Murang'a andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Gathũngũrũrũ wadi-inĩ ya Makũyũ marauga atĩ kana marauga kũrĩa maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a maretha kĩhoto kĩa ũmwe wao thutha wao kũgwĩrwo nĩ mũtĩ na arakua ũrĩa ũratemagwo mũgũnda-inĩ wa Kakuzi. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwitũ Victor Kinuthia aratarĩria, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Kakuzi nĩ ũcakaĩte gĩkuũ kĩa mũtumia ũyũ, no ugĩte atĩ matirarĩ na rũtha rwa gũkorwo me gĩthaka-inĩ kĩu, ũndũ ũrĩa andũ a bamĩrĩ na itũra mareganĩte naguo na kũũria kĩhoto. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Agnes Njeri itũra-inĩ rĩa Gathũngũrũrũ wadi-inĩ ya Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Na tũrakora andũ a bamĩrĩ yake marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkamũhurũkia thikũ nini thutha wake gũkua gwĩrwo nĩ mũtĩ watemagwo nĩ kambuni ya kĩmabũrũri ya Kakuzi ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na itũra rĩrĩ. Mũtĩ ũcio rĩrĩa watemagwo niĩ ndarĩ ho, na niĩ nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kugĩrĩria Wabita mũno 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 mũno, no Wabita ndagĩire na ihinda rĩa kũrora mũtĩ na kũrĩa ũragwa. Koguo rĩrĩa athire e rĩũrĩro-inĩ rĩa gũteng'era nĩgetha ũrĩre mũtĩ, hau nĩho agwĩrĩirwo nĩ mũtĩ. Kĩara kĩa wagi wa ũigĩrĩrĩki gĩkĩorotererio arĩa matemaga mĩtĩ ĩno nĩ kwaga kwamba kũheana notithi kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie itũra rĩrĩ. No gũtirĩ kĩndũ ta sign ya kana rũri rwa kuonania atĩ hena ũndũ ũngĩkua mũndũ kana kwĩna ũndũ mũritũ kana gĩkuũ. Njeri arakuĩrĩire barabara-inĩ akĩgeria kũguthũkio thibitarĩ-inĩ mwena wa Keno. Mũrũ wa nyina nĩwe James Kamande nĩ aratũtarĩria maumĩrĩra ma ũthũrimi wa mwĩrĩ wa Njeri. Rĩu tũthiĩte tũtanakinya twĩ harĩa hetagwo Park House nĩguo ndaiguire erekereria na agĩkira na akĩngwĩra. Niĩ ngĩra mũndũ wa nduthi, we thiĩ tũthiĩ, tondũ nĩ ndambĩrĩirie kũiga woi Ngai. My sister ndana any broken rib, rib nĩ guoko na kũgũrũ kĩrĩnĩkĩte nĩ mbaru ciothe, ũguo igatuĩka nĩcio ciatũmire aremwo nĩ kũhuhia. Thutha wa gwethana na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya kĩmabũrũri ya Kakuzi ĩtũtũmĩire ndũmĩrĩri ĩno na ĩrĩa ĩrauga Njeri hamwe na angĩ arĩa marĩ nao matiarĩ na rũtha rwa gũthiĩ kuna ngũ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa mũtitũ wa Kakuzi. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ya manager wa Kakuzi nĩwe Wilson Odio akiuga ona kũrĩ o ũguo nĩ maracakaya na bamĩrĩ ĩno na ningĩ kũnyitanĩra na honge cia ũtuĩria gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya kũmamũkĩra ona cihanda thaa 7 nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji.